Hĩndĩ ya kũneanwo kwa mũgũnda ũrĩa thoko ya kĩrĩu ĩgũkorwo ĩgĩakwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, muoroto arĩ kũguna onjoria mwena ũyũ. Kũringana na Waigũrũ, thoko ĩno ĩgũkorwo ĩkĩguna wadi cia Mwea, kũrĩa arĩmi marĩrehaga magetha mao gũkũ na rĩu matirĩthũkangagĩra mĩgũnda-inĩ. Mũrĩ mwona thoko ya upstairs Kĩrĩnyaga? Mũrĩ mwona ũgu atĩ gũkũ thĩ thoko atumia makenderia gũkũ thĩ, na kũrĩa igũrũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo food court. Tauga food court, tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie nĩ ũramenya food court nĩ kuga atĩa? Food court nĩ ta kũrĩa cafeteria. Rĩu ndĩrĩgeraga bata ngavana ngoka nĩ ũndũ bau igũrũ kwĩna cafeteria ĩrendio irio, mandathi, cai. Ngĩbĩtũka ũgu ngaringa o mũndũ gĩkombe gĩa cai na mandathi. Kana atĩa? Ibau nĩ wega. Waigũrũ augĩte thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya ngoroba, kũrĩa gũgũkorwo na ceceni ya ICT, mĩkawa hamwe na kũndũ kwa atumia arĩa marenderia thoko-inĩ ĩno kuongithĩria ciana. Arabu bau igũrũ kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ICT hub. Tauga ICT hub. Eo rĩu nĩ ya jeshi arĩa marenda gũkorwo na online na free wifi nĩ ũndũ wa WhatsApp na mawĩra gũkorwo wa free wifi. Ĩno nĩyo thoko ya kerĩ ya kĩrĩu ngavana Waigũrũ ararugũria, ica ikuhĩ akĩrugũria thoko ya Mũkarara, kũrĩa ningĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrĩkĩtie gwaka thoko 20 matũra-inĩ matiganĩte. Atĩ rĩu thoko ĩno gũkorwo na bandũ barĩa ũngĩtiga mwana agĩkoma wenda kũmũcenjia ndaipo ũkamũtiga bau kwĩna caretaker. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte rĩu onjoria mwena ũyũ nĩ moranwo na ndoro, kuona thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Nyanya citũ tũgekagĩra kũ? O gũkũ. Ndoro tũtioranwo nayo. Tũmũcokerie ngatho na tũcokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkana mĩaka na mĩaka tũtũrĩte thoko citũ nĩ cia ndoro, na rĩu nĩ njũĩ tũgwakĩrwo nginya thoko ya thoko ya ngoroba. MCA wa Nyangati Mwendia Ndambĩri na mũrunawe wa Gathigiri Benson Ngahũ magĩtũgĩria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kumana na makinya marĩa ĩtacokĩtie gũtigĩra onjoria marĩ na kũndũ kwega gwa kwenderia indo ciao. Andũ mingĩ mũno ngavana makoretwo makĩrutĩra wĩra kũrĩa barabara, na nĩ tũĩ thoko ĩno barĩa kũthirĩra andũ nĩ mekũingĩra gũkũ nĩguo mabote kũrutĩra wĩra kũndũ kwĩna safety. Tũkwenda kwaria na contractor, ithuĩ twĩna andũ a Gathigiri nĩ aruti wĩra na nĩ moĩ kũruta wĩra. Contractor tũramũhoya na gĩtĩo tafadhali, oka site oka ground nĩ atũhere anake aitũ mawĩra, nĩ atũhere atumia aitũ mawĩra nĩgetha mahote kũrutana wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.